so nĩ twagĩtwarirwo mũkawa ũmwe Thika Road na tũkĩbangwo ũrĩa mũndũ ekuga. Niĩ ngĩkĩrwo njuge Reverend Maina nĩ okire gwakwa 2022 thaa 8 cia ũtukũ, thaa 7 thaa 8 hau cia ũtukũ, na oka akĩnjĩra oka kũhoera atĩ nĩ Ngai wamũtũma, na akĩnjĩra tũthiĩ bedroom gwakwa, okĩte na condom, rĩu nĩguo ndaugire. Rĩu ndegwa mĩario ĩrĩa ndaririe rĩu nĩyo ndĩraria haha. Ngiuga okĩte na condom, na akĩnjũria kana ũrĩrĩ wakwa nĩ ũkũgamba, ngĩmwĩra atĩ nĩ ũkũgamba tondũ rĩu mũirĩtu wakwa wa wĩra arĩ kuo, na ngĩmwĩria akĩruta nguo ciake akĩnjĩra atĩ hutia kĩga gĩake gĩa thiri. Rĩu nĩyo mĩario ĩrĩa ndaririe. Yes, Gatho Simonya mwiroreri wa guku online media. Tukunyita ugeni muno muthenya wa umuthi na turia murakiona o kuria guthira atwirorera uri ni kwenda kunyite ugeni na gucokeria ngatho ni undu wa kugwitikira kunyitana ithi muthenya wa umuthi. Baba kumenyithia ati muthenya wa umuthi nie maritaga Jeffasi kana Mwangi wa Muthoni kuma kwa Murori TV na ngagatha Ngai muno muthenya wa umuthi tondu muthenya wa umuthi twina ndeto ya mwanya na ndeto igukorwo ikugegia tondu kwi maundu mekaga guku online na mukaga kumenya mathiaga na mbere atia. Kuri andu mokaga online kwaria tondu angi ni arihe na kuri o maundu ni kwerirwo mandiko ni maugaga ati o kire uhandaga ni ugethaga na imera citiganaine, kimera kia mbembe tikio kia mboco na kimera kia maembe tikio kia macungwa. Ni undu ucio no mundu no akuturia rumanaga kaneka maundu maria mangi online na maundu makaga kumunyitũkania, no muthenya umwe wa muthenya no ukagetha kiria uhandaga. Ni undu ucio muthenya wa umuthi tutare turanyita mugeni witu ugeni guku nyambe tugeithio ni muruna wakwa haha tucoke tuthii na mbere. Yes, ngamucokeria ngatho mwiroreri ukuria uraturorera uri guku Kikuyu Online Media, nie ndimuhoyaga na gitio agikorwo urerorera video citu na ndurora subscribe ngakuhoya subscribe na uhinye notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo we wa mbere na kwerorera. Nie ngetwo Timo Castro kuma kuria kwa Castro Media, na rugano roro taugo muruna wakwa amwira ni rugano rwa mwanya muno ruria tukoretwo in fact tumano gu tuuga no nginya turugame nigetha twike rugano ruru tondu ni rugano rwa mwanya nigetha na ndiu tukwambiriria ha Jeffasi tondu kindu kia mbere tukwamba tunyite madam mugeni acoke atwire gitumi kiria gitumite tu aikare uguo ahana tondu tutikumuonania uthio ni undu wa itumi citiganite no ni agugitwira. Karibu sana. Yeah, thank you. Guko TV ni nyingi muno koguo tuuga tutigocigweta tondu tuku interview iguthira geithia eroreri na ndugake magwete ritwa riaku tucoke tuthii na mbere twire niki tumite tukuhumbire na uge gitumi kiria twi haha. Muriega athikiriria online media. Yes. Nini ndoka na rugano rwakwa na ni rugano rwina thoni nikio nginya ndihumbirite uthio wakwa tondu ni rugano rwekikire 2023 ndekite ndihumbirite uu na ni rugano rutari rwega na gitumi ndihithe uthio ni undu wa muthuri wakwa, aciari akwa aria tuciaranirwo nao na ciana ciakwa tondu ni teenagers. So ndingenda maigue rugano ruru kuringana na uria rwahanaga rwari ruru muno ona hingo ingi ndiendire kumenyekane, nikio nderehe na nikio ndiramwethire tondu ndirenda nginya undu ingihoya muhera kuri media ona andu aria mabuataga ndungata iyo ya Ngai. Ugo tarire mwiroreri gucira no muririkane hindi kona korwo na ngucanio kana haro nene muno ya online ndio mutungatiri ugwitwo Reverend Maina wa OTC the Prophet ndio mundu maria koretwo akiaria na ni kuumirire gicanjama kuria andu angi mokire na makirihwo makiaria uru andu ingi magitikia ndeto uria ahanaga kuria ria uyu ni umwe waria magethete matunda ma kurumanaga online na kugetha matunda ma gukorwo ati ari umwe waria metikirie kuhuthika hindi iyo gukorwo makihura mutungatiri wa Reverend Maina na ndeto na turamika ona mutungatiri tari haha nigetha ati ona korwo kwahotekeka tumucario na kono muthenya ungi tobe tuigue ndeto ri hana nigetha nie nawe tukorwo twi page imwe nigetha mutungatiri Maina nake tugatuka tukamucaria na kono muthenya ungi kono muthenya wa rucio kana kungihotekeka umuthi o haria tukamucaria sa tukamunyitukiria ri tuikare nake thi nake tuigue akuga ati riu ri mugeni witu ri
ona ndirira kumenya ritwa na ndikwenda kwamba gukumenya thaa ici Ĩĩ. nĩ wega nĩ ũgwatarithia atĩ nĩ wĩhumbĩrĩte nĩgetha andũ matigakorwo magĩkũmenya nĩ ũndũ famĩlĩ cianyu nĩ ũndũ wa hihi maũndũ marĩa waneka. Yeah. Niĩ nĩ njikarĩte haha njetereire tũigue na mwĩroreri Mm. aigue nĩ maũndũ marĩkũ maya gwathiire atĩa na kwanjirie atĩa. Okay. Kwarĩ 2023 okay no 2022 nĩ ndarĩ sorry njoke na thutha ngĩũka rĩu ũhoro wa ku approach nĩgetha hũthĩke mwena wa Maina. Nĩ ndarĩ na mũrata wakwa nĩ ndĩ mũrata wakwa ũkoragwo mabũrũri ma nanja. Ndarĩ mũrwaru 2022 mĩeri 8 ndiumaga nyũmba na ndiamenyekaga nĩkĩ kĩarĩ kĩũru. So my friend ũcio wakwa nĩ aheire namba ya Reverend Maina na akĩnjĩra mũhũrĩre nĩ ahoyagĩra andũ. Na ngĩkĩmũhũrĩra na akĩhoera thimũ-inĩ na nĩma nĩ ndahonire na ngĩanjia kũrũgama ona ngĩanjia gwĩtwara na gũtirĩ ndawa ndanyuire tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩonekanaga thibitarĩ. So 2020 kĩndũ kwarĩ 2022. So 2023 nĩ nda approachirwo nĩ mũndũ akĩnjĩra he handũ andũ mararĩhwo tũbeca na no kwaria tu o kaũndũ kanini. Ũngĩenda kũhitha ũthiũ waku no ũhithe na kana ũhũnjwo nĩ andũ angĩ me mabũrũri ma nanja na to must wonekane ũthiũ. So ndarĩ down mũno, ndarĩ mũndũ wa thĩ no ũrĩa ũmwe, ndarĩ broke mũno na ndiaciririe kũririkana ũrĩa Maina anjĩkĩire na mahoya marĩa ahoeire. Niĩ ndonire mbeca ngĩkĩrwo nĩ ngũheo 30,000 na andũ aya mani approachire nĩ arata a Reverend Maina, marĩ ndungata cia Ngai 7 na ithuĩ twarĩ 8. No aya 4 nĩ andũ moĩkaine media-inĩ mũno mũno na nĩ arata ake mũno mũno mũno, amwe nĩ akũrinwo amwe ti akũrinwo. So nĩ twagĩtwarirwo mũkawa ũmwe Thika Road na tũkĩbangwo ũrĩa mũndũ ekuga. Niĩ ngĩkĩrwo njuge Reverend Maina nĩ okire gwakwa 2022 thaa 8 cia ũtukũ, thaa 7 thaa 8 hau cia ũtukũ, na oka akĩnjĩra oka kũhoera atĩ nĩ Ngai wamũtũma na akĩnjĩra tũthiĩ bedroom gwakwa. Okĩte na condom, rĩu nĩguo ndaugire. Rĩu ndĩraigua mĩario ĩrĩa ndaririe rĩu nĩyo ndĩraria haha. Ngiuga okĩte na condom na akĩnjũria kana ũrĩrĩ wakwa nĩ ũkũgamba. Ngĩmwĩra atĩ nĩ ũkũgamba tondũ rĩu mũirĩtu wakwa wa wĩra arĩ kuo. Na ngĩmwĩria akĩruta nguo ciake akĩnjĩra atĩ hutie kĩga gĩake gĩa thiri. Rĩu nĩyo mĩario ĩrĩa ndaririe. Haya, ũngĩ nake akĩrwo auge nĩ makomete nake na ũrĩa akomire nake nginya akĩgĩa atĩ na mbaco ndahotaga gũthiĩ, ũmwe twarĩ nake. Na angĩ makĩrwo mauge atĩ nĩ marĩ matwarwo nĩwe kũndũ gwĩkĩrwo kĩgongona, kũndũ ahũthagĩra nyũngũ na thakame nyũngũ-inĩ. Na angĩ nao makĩrwo mauge marĩ nake Naivasha atĩ agĩikia kĩndũ iria-inĩ makĩingĩra na kũu thĩinĩ. Rĩu ngĩrwo tũkĩtweragwo tuge ũguo nĩgetha tũhũre kanitha wake. Rĩu ũcio ndikũmwagĩta rĩtwa tondũ ũmwe nĩ mũndũ ũĩkaine mũno, agĩtwĩra atĩ nĩwe ũtũmĩte Maina akinye hau arĩ na Maina nĩ aretĩĩa tondũ wa kanitha ũcio araka. Rĩu marenda ũrĩa kanitha ũcio ũkũgũthire biũ. Rĩu tũkĩrwo mũndũ nĩ tũkũheo mbeca, niĩ ngĩ promise nginya kwandĩkithĩrio wĩra mwana wakwa. Na akahũra thimũ akanjĩra araria na mheshimiwa fulani na rĩu niĩ ngĩtĩkia. After ndeka show ĩyo na ngĩcoka he mũtumia ũkoragwo bũrũri wa nanja akoragwo na studio TV ĩtagwo The Truth. Onake akĩnihũnji ndakĩmenya kana marutaga wĩra nao hau rĩu ndiũĩ. Ũcio nĩ andũmĩire 3,000 cia gwĩkĩra wifi cia gũcatify wifi nĩgetha ndigatinĩke tũkĩaria. Where I don't know kana we arĩ part ya arĩa matũ approachĩte. Tondũ ũcio ahũrĩire thimũ after tondũ nĩndaheanĩte namba yakwa. So nĩ twakĩaririe mĩario, niĩ ndakĩaririe maũndũ mau mothe ma waganu na ma maheni na ngĩthũkĩria ndungata ya Ngai rĩtwa. No kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ngoretwo nĩ maũndũ moru mũno, kwanja kwambĩrĩria. Ũgũtwara kahora. Mbia ici nĩ ũgũtwĩra nĩ mbia cigana mwarĩhagwo? Niĩ ndarĩhirwo 30,000. 30,000? No ũyũ augire atĩ nĩ moragire nyũngũ yarĩ na thakame rĩ, ũcio werĩtwo auge ũguo ndikĩũĩ kana nĩ akuire tondũ ndionire video yake. No harĩ ũngĩ ndonire na thaa icio nake nĩ mũgũthe nĩ stroke, mũtumia ũngĩ waririe o tani ũguo twaririe. Harĩ waheirwo 50,000, 40 kũringana na ũcito rĩu wa ũhoro. Andũ aya mamwĩtire rĩ, hihi nĩ ahunjia kana nĩ ahunjia na nĩ arata ake. Nĩ arata a Reverend. Ona last month nĩ ndĩramuonire na ũmwe wa acio watũrĩhaga. Na ndĩramaka mũno. Koguo na mũtungatĩri ndahotire kũmenya
atĩ nĩ arata ake marĩkĩtie kũmũhaka nĩgetha mũtuĩke a kũmũthũkĩria rĩtwa. Tũtirĩ tondũ tũtiakĩrĩ magweta. We ndeto ĩrĩa waugire rĩ, nĩ ndeto ya ma kana nĩ arĩ ya maheni, nĩ kũrĩho ndarĩhĩtwo. Gũtirĩ handũ mwakoretwo na mũtungatĩri? Ndona ndirĩ ndamuona one on one, ndĩmuonagĩra social media-inĩ. Nĩ mwarĩhwo mũgũcemania kũ nĩgetha mũgĩtuĩke atĩrĩrĩ? Mũkawa Thika Road. Mũkawa Thika Road. Nĩ ngwenda kuma ha gũthiĩ mbere ndũgatuĩke wa kũgweta rĩtwa rĩa mũkawa na ndũgatuĩke wa kũgweta marĩtwa macio akũrĩhi, nĩ tondũ thutha ũyũ Reverend Maina nĩ akoretwo na mbara nyingĩ mũno na ho nĩ ageretie gũcihoreria na njĩra nene mũno, na no twende mũno gũkorwo atĩrĩrĩ atĩ mũtungatĩri ndegũkorwo na haro ĩngĩ, na tũtingĩenda gũtuĩka atĩ niĩ na Castro nĩ ithuĩ twamũkĩrĩria mbara ciake cia online, na tondũ nĩ ũkire kwaria rĩ, nĩ gwagĩthiĩ ũguo, he maũndũ marĩa wauga nĩ werĩirwo mwana nĩ akũheithio wĩra na kando na ngiri iria 30 na ngineana maratathi mau ma mwana mothe, akĩhũra thimũ akĩaria akĩrĩu ngũcia yarĩ PR tu. Mũndũ ũcio akĩnjĩra ndikũgweta mheshimiwa ũcio, akĩnjĩra mheshimiwa nĩ auga kũringana na gĩthomo kĩa mwana ũcio mũcara wake nĩ kuma 200,000. Rĩu nona ndũrĩ ũndũ ũngĩrega wĩiguĩte mwanaku nĩ ekuona mũcara wa mũico wa mweri arĩhagwo 200,000, gũtirĩ ũndũ ũngĩrega kwĩrwo uge wage kuga. Rĩu niĩ ndaingĩririo box na story ta ĩyo ũguo, na rĩu niĩ ngĩkiuga ũguo ngĩigĩrĩra ndungata ya Ngai kĩgenyo kĩũru, no kuma ndeka ũguo nĩ ngoretwo nĩ maũndũ moru mũno mũno. Mũciĩ wakwa ũgathũka, ngahĩtania na andũ a family makarakara mũno tondũ nĩ marakarire, na kũrĩ mamenyire nĩ niĩ, nĩ kũrĩ andũ makũĩ, kũrĩ andũ mamenyire nĩ niĩ. Rĩu nĩ ndahĩtanirie nginya na ithe wa ciana ciakwa, tũkoretwo tũkĩgiana nĩ ũndũ wa ndeto ĩyo. Ndĩracoka ngakora nĩ maũndũ maingĩ na ndĩrakorwo nĩ mũrimũ fulani, mũrimũ ũramakirie mũno, tondũ mũrimũ ũratũma thĩinĩ wa wiki nĩ ngoragwo ngĩhũthĩra makĩria ya ngiri 1,000 1 week. Twambe tũrũgame ha mũrimũ hanini, ndĩrenda rĩu ũtwĩre after haha nĩ weka video, weka video nĩ wauga ũguo werirwo uge, nĩ magwĩka follow up ya after wauga ũguo nĩ magũgũbuata rĩngĩ kana mwekire video ũkĩrĩhwo nao magĩthiĩ na rĩu ndathiĩ kũmoria maũndũ ma mwana makinyĩte ha, ũguo ndakinyire rĩu handũ ngĩmburoko. Haha ũramũrĩria maũndũ ma mwana makinyĩte harĩ? Twarĩ group-inĩ twathondekete, yarĩ ya WhatsApp group nĩyo twathondekeirwo ithuothe, no rĩu ngamwandĩkĩra inbox yake, ngamwĩra maũndũ ma mwana makinyĩte ha, ngerongora hana, tũgathiĩ rĩngĩ tũkahava, nĩ mũndũ na nĩ anyuaga njohi na nĩ mũndũ wa Ngai, akanyua tũkahava drink, akanjĩra ndũigua mheshimiwa, akehũrithia thimũ akauga nĩ maria na mheshimiwa. Ũguo ndathire ngĩona ũguo no gwĩka nĩ kũhenio ndĩrahenio arabu akĩniblock. Na niĩ ngiuma group ĩrĩa. Wauga mwarĩhĩtwo mũrĩ andũ aigana? Hĩndĩ ĩyo twarĩ 8, rĩu ndikĩũĩ kana othe nĩ maririe, no ithuothe twarĩ hau na mũndũ na wĩra wake ũrĩa ahetwo. Andũ acio angĩ kũrĩ indo iria merĩirwo? Rĩu nĩ wetagwo Kibiako. No group-inĩ ĩrĩa WhatsApp nĩ wamoĩ, nĩ muoyaine? Nĩ ndamoya amwe kwanza tondũ mũtumia ũmwe thaa ici ena stroke. Koguo mwĩtĩtwo mwĩ handũ hamwe nĩ kũmenyana mwamenyanĩte atĩ mũkamenyaga atĩ twĩtĩtwo tũgakurubu kana nĩ gũcemania mwamenyanire hĩndĩ ĩyo mwaheo wĩra? Twathiĩ rĩ, niĩ ndathire na mũtungatĩri ũmwe rĩu ũroneka ũcio rĩu waneanaga mbeca, tũgĩikara handũ kona kĩnja ithuĩ narĩa ũrona harĩa rĩ, onao marĩ na ndeto ciao, tondũ no amwe nĩ ndeto cia ma nĩguo maugaga, no na rĩu after that ndamenyire ciarĩ ndeto cia maheni. Koguo andũ ahotire kũmenya kana o nĩ mahingĩirio maũndũ marĩa merĩirwo? Tondũ niĩ ndacokire ngiuma group-inĩ ĩyo. No wakwa approachire agĩkũrehera ũhoro ũcio kana agĩkũhe wĩra ũcio wa gũka kũhenania? Mũhiki best yakwa, aca ũcio nĩ mũrata wakwa ũrĩa wanjĩrire ũguo. Onake arĩ hau? Akĩnjĩra he ũrĩa tũngĩheo mbeca, ingĩheo mbia, nĩ ũrĩa mwaragia na mũndũ kama ndĩ na ka problem fulani, akĩnjĩra ndĩraiguire he mũndũ ũngĩthiĩ warie ndeto akwĩre ũrĩa ũkuga na wauga he mbeca ũkũrĩhwo, na no kwaria tu ti ũndũ mũnene. Ngĩmũria nĩ ũndũ kwaria tu social media na ti big deal na to must wonanie ũthiũ waku. So rĩu niĩ ngĩthiĩ nĩ ndiamenyaga mekwana ũguo, no rĩu tondũ nĩwaheirwo ngiri 30 no must wĩtĩkĩre na nĩ wĩrĩirwo maũndũ mangĩ. Gũtũtwara kahora, nĩ watwĩra haha tũkĩambia Prophet Maina nĩ akũhoire 2022. No ũndũ ũcio nĩguo ũtũmĩte nginya njũke haha, nĩ kuona nĩ ndekire ũũru mũno. Akũhoera ũgĩcoka ningĩ ũgĩũka ũkĩ-approach, koguo nĩ woĩ Prophet Maina, nĩ wamũmenyaga wega biũ? Nĩ ndamũmenyaga no kũmuona tu itamuonete, no nĩ njũĩ kwaria na thimũ nake na kũmuona social media. Na rĩu ndĩyo ndamera ũguo nĩ arĩ akũhoera, nĩ ũrathiĩ kũmuona aca, uge nĩ ũrĩ wamuona na uge nĩ akũrĩhirie mbeca, no gũtirĩ arĩa andĩhia nginya mbia na ndandĩhirie.
Hĩndĩ ĩyo agĩkũhoera thimũ-inĩ warĩ kũ warĩ nyũmba gwakwa nyũmba ndarĩ mũrwaru for 8 months ndiumaga nyũmba na kuhoera ngĩhona no hĩndĩ no waheo wĩra nĩ wariganĩrwo mĩeri 8 ũratũrĩte wĩ mũrwaru maka nĩkĩo ndĩraiguire ndĩ so sorry hĩndĩ ĩyo warĩ mũrwaru no hũthĩrĩte mbeca nyingĩ no hĩndĩ ĩyo warwarĩte mĩeri 8 rĩ no hũthĩrĩte mbeca nyingĩ nĩ ndathiĩte mathibitarĩ na gũtirĩ mũrimũ wonekanaga hũthĩrĩte mbia ta cigana nĩ makĩria nginya ya ngiri icio 30 no nĩ wariganĩrwo waheo ngiri 30 wariganĩrwo mĩeri 8 ĩrĩa ũrakomete ũratũrĩte wĩ mũrwaru na ũgathiĩ thibitarĩ nyingĩ mũno mũthenya ũmwe watũma ũriganĩrwo mĩeri 8 waheo ngiri 30 na ngĩkwaca hĩndĩ ĩyo tondũ na ndiarĩ nginya kĩndũ gĩa kũrĩa Maina ndũmĩire nginya 500 akĩnjĩra ngĩmwĩra nginya gĩa kũrĩa ndirĩ na ndĩ wiki mũciĩ tondũ ciana nĩ ithiĩte akĩnjĩkĩria 500 na ngĩcoka ngĩmwĩka ũguo ndĩrekire haya rĩu twerethere thutha ũcio rĩ gwacokire gwathire atĩa thutha ũcio nĩ waheo mbia nĩ morano na andũ acio nĩ wa exit group mũtũrĩre waku rĩu ũkũhana atĩa ngoretwo nĩ maũndũ moru biũ tondũ mweri wa 6 nĩguo ndarwarire ndiamenyaga nĩkĩ kĩrangia ngĩkoma thibitarĩ mĩeri 3 ndakoma thibitarĩ nĩguo rĩu ndonekire ndĩna cancer ya thakame no ngũhoya wongerere thauti hanini na pole nĩ maithori kana wĩna gaciko hau ũngĩkate sawa no kĩbetina tena thĩna nĩ twamuhe gaciko nĩ kũrutania rĩrĩ macuka maya tuonegere serviette haha na ndiũ kũmenyita atĩa nĩ ũndũ wa nginya guoko kũu nginya microphone ici tũgĩthiaga na mbere mwĩroreri handũ hakinyaga mũndũ agatuĩka emotional koguo no nginya twĩtĩkĩre na tondũ nĩ tũrenda ũthome kaũndũ o we mwĩroreri no nginya tũthiĩ na mbere yes rĩu kuma hingo nĩ ngoretwo nĩ maũndũ maingĩ moru mũno mũrimũ ta ũcio ndĩranyitirwo nĩguo ndĩrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa wiki test ithiaga after every 1 week no matingorwo ndĩna 4,000 ndawa iria ndĩranyua nyuaga ndawa cia 8,000 after every 1 week maya mothe ngona nĩ ihũra ndĩrahũrwo nĩ Ngai ti atĩ nĩ mũrimũ ndĩnaguo hakwa ndiretĩkia ndĩna mũrimũ tondũ gwitũ gũtirĩ mũndũ ũrĩa warwara mũrimũ ta ũcio mũirĩtu ũcio ndaugire onake atĩ no arute wĩira mũirĩtu wakwa wa nyũmba nake akĩrwara onake athiaga therapy no ĩrahũthĩra mbeca rĩu ngona maũndũ maya ndaigĩrĩire Maina nĩmo mangoreirie maũndũ maya mothe na arĩa mahũthĩrire ona ndirĩ handũ ingĩmanyita na hatirĩ handũ nginya mandeithagia ona kana ona hĩndĩ ndĩrarĩ na bill ya thibitarĩ gũtirĩ ona ũmwe wao ũrokire kũndeithia ngĩona nĩ kũhũthĩka ndahũthĩkire ũru rĩu ningĩ gĩtũmi gĩa gũka kwaria nĩ nginya njarĩrie mũndũ ũrĩa wahũthĩka kana ũrumanaga comment-inĩ cia Maina akaruma Maina emenyerere hena igũtha rĩa Ngai tondũ rĩrĩa Maina atwĩrire atĩ ndagũtigĩra Ngai kĩu nĩ kĩboko kĩũru mũno na nĩkĩo kĩratũma tũgerere maya tũragerera ũcio ũngĩ ena stroke ona ndaumaga nyũmba na nĩ atiganĩirio nĩ ciana ciake ikoragwo nĩ andũ mena nja mawĩra ma nyũmba na gũtirĩ ona ũmwe mũteithagia nĩ ahũrirwo nĩ ihũra rĩa stroke na ngona no mbara tũrahũrwo onake harĩa arĩ to nĩnjũĩ nĩ ekuona video na arĩa othe twarĩ nao ngurubu-inĩ ĩyo mũngĩhutio nĩ Ngai mũke mũherere Maina tondũ na ndĩrenda nginya mũthaithanĩrĩre kwĩ Maina etĩkĩre tuonane nake ndĩmũherere 1-on-1 tondũ njiguaga ndĩna ngoro yakwa ũru mũno na ngona ndekire ta mũndũ ũtarĩ mũgima na mũndũ ũtarĩ mũthomu ndahũthĩkire ta mũndũ ndingĩhota kũmenya nĩ ta mũndũ ũhana atĩa ta mũndũ very stupid nĩ ndahũthĩkire ũru na nĩ njiguaga ndĩmenete nĩ ũndũ wa ũguo na ngagaga thayũ njiguaga itarĩ nginya na thayũ ona hanini na rĩmwe ndĩkĩra ũguo ndathiĩ kũhoya njĩraga Ngai nĩ ndĩramenya maya ũrangereria nĩ ũndũ wa ũrĩa ndahũrire ndungata yaku na nĩ mũndũ ũitĩrĩirie maguta Ngai mũũru mũno nĩ ngwenda gũcokia thĩra o hanini kĩmaithori maitĩke biũ maikũrũke nĩgetha na ngoro yaku ĩkĩhone na nĩgetha at least ũkĩrekererie kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku no nĩ ngwenda gũcokia thutha hanini mwarĩkia gwĩka rũgano rũrĩa rĩ hena ga period gaka ka
no arĩkia gwĩka rũgano no aheo ngiri 30 Ngai nĩ akũheire kanya ga kũhũthĩra ngiri iria 30 Ngai nĩ akũheire kanya tondũ andũ anyu nĩ mamenyire no arĩ na andũ makwarĩirie magĩkwĩra nĩ ũratũcambithirie nĩ ũratũconorithirie ikinya nĩ ikinya rĩrĩkũ woire hĩndĩ ĩyo kũrĩ ikinya woire kana we nduonagwo ndũhĩtĩtie ndageragia gũtũmĩra Maina rĩngĩ ndona ka video gake ka prophecy arathĩte ya pasiri kamũikĩria ndĩrageria tu kuona kana hihi no andekere no ndirahota kũhoya mũhera ndihotaga kũmũhoya mũhera no kũrĩa tu ngandĩka kanyamũ tu o ũguo ngandĩka ngamwĩra you are a true man of God ngandĩka tũndũ ta tũu no nĩ ndĩraremwo nĩ kũmwĩra sorry na nĩ niĩ ndaririe na ndagwĩkire ona nona koguo na Maina ndamenyire no waririe ũguo tondũ nduonanirie ũthiũ ndamenyire nini haya ihinda rĩrĩ ũroka kũrwara rĩ kuma rĩrĩa waheirwo mbeca rĩ na ihinda rĩrĩa ũroka kũrwara rĩ nĩ ihinda rĩigana atĩa ndĩraninire mwaka ũmwe tondũ ndarĩtie June kana July around that time 2023 na ndĩrarwarire July ndĩrarwarire hau June last year 24 ndaigua wauga nĩ mwahĩtanĩrie na andũ anyu koguo nĩ mamenyire we nĩwe ugĩte ũguo na sister yakwa ũmwe nĩ ahoirwo nĩwe na nĩ amũbuataga mũno rĩu nĩ arakarire mũno ũrĩa mũkũrũ akoragwo arakarĩte nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ mageririe gũkwarĩria makĩnjĩra thiĩ kwa Maina rĩu ndaiguaga guoya makwĩra ũguo nĩ weraga arĩa makũhete kĩbarũa maũndũ marĩa ũragerera kwanyu mũciĩ ndablokirwo no broketwo nĩ othe ona manamba mao ndamatharanirie tondũ ningĩ rakara nĩ njeheranagia namba ciao ndeheririe namba ciao mũthuri waku mũkũhũthĩra na atĩa nĩ ũndũ wa ndeto ĩno tondũ ngwĩtwo ndũraganganĩte nĩ ndetĩkĩra koguo ona agĩciragĩria nĩwe nĩ akanire nĩnganaga biũ arabu ngwero ndekĩte tondũ ndiahithĩtwo ngĩmĩte ndeto ĩno we warĩkia kũmiuga rĩ tondũ nĩ yekĩrirwo nenda-inĩ cia mohoro rĩ nĩ wagĩire na kanya ga kũmĩrorera nĩ ngĩigua ũũru mũno na andũ magatũra manjikagĩria arahata ngarũga ngauga tini nĩ wagĩire na kanya ga kũingĩra harĩa comment section-inĩ harĩa irumi ciandĩkagwo ndeto ĩno nĩ yatenderirio mũno nĩ andũ marĩ nenda-inĩ cia mohoro nginya angĩ to kwandĩka makĩrumana irumi ciarĩ nditũ na irumi ciarĩ njũru nĩguo wĩ mũirĩtu mũnini wathiaga kanitha nĩ mwahunjagĩrio verse iria ciugaga ndungata ya Ngai ndiorotagwo nĩ wahunjĩrio icio ciothe koguo hatirĩ ũndũ ũngiuga atĩ ndwaũĩ tondũ amwe maugaga atĩ nĩ marĩ acio twarĩ nao ngurubu-inĩ rĩu no niĩ ndetĩkirie rĩu ona ndingĩta it's not a big deal tondũ amwe haha nĩ ndeto ciama amwe mahenetie nĩ ciama amwe twarĩ nao hau manjĩria atĩ nĩ matikũigĩrĩra maraigĩrĩra makwĩra tikũigĩrĩra maraigĩrĩra no we nĩ woĩ thĩinĩ waku nĩ kũigĩrĩra ũraigĩrĩra no ũgĩciaria harĩa waciaririe tarĩ ndeto ciama nĩguo nĩ wauga atĩ nĩ waingĩririe mũirĩtu waku wa wĩra we nĩ arĩhirwo ndathire ndauga atĩrĩrĩ nĩ ndamũgwetire hau ngiuga atĩ nĩ mũira wakwa nake na agĩtĩkĩranĩra na ũhoro ũcio ndamwĩrĩte in case ũngĩũrio rĩ kauga ona no ndagĩtirwo handũ na ndarĩ aria we nĩ mũrwaru handũ we nĩ mũrwaru handũ koguo kũmaanisha ndabatarĩte kwaria nĩgetha ndeto ĩno ĩmũ affect bora tu nĩ ndamũgwetire rĩ Ngai nĩ etĩkĩrĩte gũkorwo arĩ mũira marakara ma Ngai nĩ mamũhutĩtie exactly mũira wa ũhoro ũcio nĩguo rĩu kaba tũtikinya gũikinya alafu mwana wakwa nĩ agĩcokire akĩona wĩra arahe ngiri 100 rĩa 80 aranjĩra ndenda wanjĩrĩrie wĩra na icio mbia and then ngũthiĩ ngũ-boost slowly no anjĩ nĩ ndĩrahenio ũguo mbia icio ndĩrakonwo mwana wakwa arakarĩte ndaranjarĩria ũrakonwo mbia ndĩrahenio nĩ andũ ndĩraheitio tenda weragwo ũraheo tenda ndĩraheithio tenda gwa thirikari na rĩu ndimenyaga nũ watũmanĩte to manjĩta marĩtwa makwa mothe rĩu tũkĩmiti nao ndikũgwetania mwena wa Zimmerman na ngĩreherwo maratathi ngĩcaina ngĩrwo nĩgetha wĩra ũyũ ũthiĩ through rĩ nĩ wethe ngiri 300 ngĩmera at the moment ndirĩ na icio 300 ũngĩona cigana ngĩmera ngiri 200 njethe icio ingĩ pole pole mwana wakwa nĩ akĩhete ngiri 180 arabu ndarĩ na kĩbaũ kĩmanengera
ngĩcoka kũhũra thimũ ciarĩ mũteja. Waheagwo wĩra wake? Nderitwo atĩ ngũheithio wĩra gwa thirikari wa gũcaplayaga maratathi. Maratathi ona ũtoĩ Marine paper. ũrutaga wĩra ũcio kana? Cousin yakwa etagia na nja, rĩu nĩndamenyaga nĩwe ndĩrĩkaga ti through her. Rĩu nĩ ihinda nĩ rĩrĩ wakonirwo? Januari mwaka ũyũ? Okay. Haya. Rĩu rĩ, gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ũtwethe, nĩ wagĩtwerethera na ngwĩciria mwĩroreri nĩakĩmenya. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ũtwethe kĩnene nĩ kĩrĩkũ? Nĩ mbara ici ndĩnacio ngona nĩ marakara ma Ngai. Andũ arĩa maroraga rĩngĩ acirika a kanitha wa Reverend Maina, arĩa me bũrũri wa Kenya na wa nja, koko nĩ mahoire mahoya moru. Rĩu ndoka haha kũmahoya mũhera. Reverend Maina we mwenyewe, mũtumia wake tondũ ndendire gũthũkia mũciĩ wake, na acirika ake othe thĩinĩ wa Kenya na nja arĩa othe mamũthikagĩrĩria, tondũ nĩ njũĩ kũrĩ magĩire na marakara makĩhoera mahoya moru, ta arĩa anahoera makahona, no koko arĩa amwe acio makũhoera ũru. Kĩo ndoka ngĩenda andũ othe mandekere, arĩa mathikiĩ rũgano rũu na makĩrakara nĩ niĩ, mandekere na ndĩmere nĩ kũrĩhwo ndarĩhĩtwo na ndiahũthĩrire hakiri, ndarorire mbeca na ngĩriganĩrwo Maina he hĩndĩ andeithirie. Haya, wakonwo mbeca rĩ, thaa ici ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Thaa ici ndĩranjirie tu wa kwendia ici jezi ici. Ngĩkũrora mwana waku ũrĩa mũkũrũ na mĩaka igana? 25. Ena 25. Wĩhumbĩrĩte haha nĩgetha mwana ũcio waku ndakanone magigi marĩa nyina ekire. Ũmũthĩ tũngĩingĩra online, ona thaa ici tũgĩka rũgano rũrũ rĩ, rĩrĩa rothe tweka kĩhunjio tũkia mũtungatĩri Reverend Maina, nĩtuĩkaga ng'ano cia tungatĩri angĩ aingĩ, no kaingĩra harĩa online ũkona harĩ o andũ maramaruma, nĩ gũkorwo hihi nĩ moĩ waganu wao kabere, kana manaigua mũhuhu na kũu. Nĩguo manaigua mũhuhu na kũu, ndeto cia nginyanĩrio. Na andũ ũcio magoka harĩa makarumana, makandĩka ũrĩa mũndũ akũigua ena ũhoti wa kwandĩka. Nĩguo angĩ mathomerwo verse ĩno yaugaga mũhunjia ndarotagwo, makaugaga ũyũ ti mũhunjia. We nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩrutĩte kũringana na maũndũ maya? Ndungata ya Ngai ndĩorotagwo, ĩrĩ ĩkĩaria ũhoro wa ma kana wa maheni ndĩorotagwo o ũrĩa ĩhana, tondũ nĩ kũrĩ kĩgũtha kĩa Ngai, na kĩa Ngai gĩtihĩtagia na kĩruo gũkĩra kĩa mũndũ wa thĩ. Ona nĩ thiaga ngona mũndũ akĩruma Maina bado, Reverend Maina rĩngĩ akĩaria handũ ũguo mũndũ akaria, tondũ nĩ buataga show ya ũyũ wĩtagwo Bamasi, ngona mũndũ andĩka kaũndũ koru, tondũ ndikĩrĩ rĩtwa rĩakwa hau ngakomenti ngamwĩra tiga kuorota ndungata ya Ngai. Nĩ njugaga ũguo, handũ hothe na ingĩkona akĩrumwo niĩ nĩ njoyaga ngandĩka ngera mũndũ atige kũmũruma. Koguo nĩ ũrakoretwo ũkĩrorera kahinda gaka mũtungatĩri akorwo akĩgerera ihinda iritũ rĩa kũrumwo? Na ngaigua ũru mũno, ndona mũndũ agweta githĩ hatirĩ mũhiki waugire, hau ndiendaga ona kuona rĩngĩ, njiguaga maithori magaitĩka. Koguo kũrĩ andũ macapotaga irumi ciao na ndeto ĩrĩa waririe. Ngaigua ũru mũno, ngaigua ũru mũno mũno. Rĩu nĩ wahonire? Ndiakwĩra thiaga thibitarĩ, ndiamini nyuaga ndawa cia ngiri 20 plus every week. I mean test iria ngoragwo ngĩkwo. Nĩgetha decide gũtũcaria rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ, nĩkĩ ũrakinyire ha rĩu nĩgetha decide gũka gũtũcaria? Nĩkĩ kĩratũmire ũtũcarie? Nĩ maũndũ mau mangorete. Arabu ona ũcio ũmwe twarĩ nake ũcio ũragũthirwo nĩ stroke ngona ici nĩ mbara tũra. Arabu Maina tondũ nĩ augire ciugo, arabu nĩ nderirwo nĩ sister akwa, waigua ũrĩa Maina auga, amũtigĩra Ngai, tha Maina ũmũherere. Icio nĩ ciugo nditũ mũno kuga mũndũ agũtigĩra Ngai, ona mũndũ wa kawaida ũtarĩ ona ndungata angĩkwĩra agũtigĩra Ngai ndũngĩrica. Mwĩroreri taũguo ũrakĩigua, rũu nĩ rũgano rwa mũtumia ũyũ, na twethete thutha wa kũigua kana thutha wa kũmenya atĩ maũndũ marĩa augire nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ mamũreheire thĩna mũingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ wake, na agakiuga oke ahoe mũhera nĩgetha Prophet Maina akorwo akĩmũrekera.
nĩ njũĩ Prophet Maina nĩ akwerorera video ici tondũ nĩ tũmũhostaga gũkũ gwitũ Njabasi, no tũkũhe kanya ta rĩngĩ ũmwarĩrie ũmwĩre ciugo ciaku na ũrĩa wothe ũngĩenda kũmwĩra nĩ agũkinyĩrwo nĩ ũhoro ũcio. Okay. Reverend Maina harĩa hothe ũrĩ na shirika aku ona mũtumia waku na kanitha waku wĩ wothe, ndamũthaitha mũndekere nĩ ũndũ nĩ ndagũthũkĩirie rĩtwa na ndeto cia gũkũigĩrĩra kĩgenyo nĩ ũndũ wa tũbeca tũnini ndahetwo, ngĩaga kũririkana he hĩndĩ wahoire thimũ-inĩ ndĩ mũrwaru ngĩrora mbeca iria ndaheirwo. Ndekera tu harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkũigua rũgano rũrũ, na ndingĩkũhoya mũno wĩtĩkĩre niĩ no nyende kuonana nawe 1-on-1, ngũherere onakorwo nĩ ũkũigua haha ngũherere twĩ hamwe nawe 1-on-1, no ngũthaithe mũno ũngĩtĩkĩra. Onakorwo kũnjĩra njũke kanitha-inĩ gaku nĩ ngũka, o harĩa hothe ũkũnjĩta nĩ ngũka na nĩ ngwenda tũheranĩre ngũherere na ũhoere tondũ nĩ njũĩ wĩna marakara naniĩ. Mwĩroreri, nĩ wega tũkaragia ndeto rĩrĩa ciaumĩra. Njikarĩte haha na thimũ yakwa ngĩgeria gũcaria maandĩko meho maugaga arĩa aganu nĩ magathiĩ no Ngai ndagetĩkĩra mahurũke atarĩhĩirie. Mũtumia ũyũ no akorwo aragerera maũndũ haha nĩ ũndũ wa ciugo anaria. Kwandĩka online ĩkoragwo ĩ very simple nĩ ũndũ twĩna bundles o mũndũ thimũ-inĩ yake, no nĩ wega kwĩruta gũkira ona ũkĩmenyaga ũndũ. Nĩ tugaga Ngai gũtirĩ mũndũ atangĩhũthĩra na gũtirĩ njĩra atangĩgera. Nĩ tuonete Ngai akĩhũthĩra nginya agũrũki na magakinyia ndũmĩrĩri, nĩguo na tũkona Ngai akĩhũthĩra nginya andũ aganu biũ na ndũmĩrĩri ĩgatuĩka ya gũkinya na rĩtwa rĩake rĩgatuĩka rĩa gũtungatwo, nĩguo na rĩtwa rĩa Ngai rĩgathiĩ na mbere na gũkumio. Nĩ wega ũguo warĩria mũtungatĩri, tũtineka ithuĩ nĩ tuma nĩ tũngĩoigire rũgano rũrũ na tũthiĩ na mũheranĩre na mũtungatĩri thiri-inĩ, no twĩka rũgano rũrũ mwĩroreri nĩgetha we ũkaga online ũkarumana kuma ũmũthĩ wĩrute ũmenye kĩrĩa ũhandaga o ta ũrĩa njugire tũkĩambĩrĩria no ũkagetha, gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ maciaro no ũkagetha. Koguo wahanda wega no ũkagetha, wahanda ruo wahanda ũru no ũkagetha, hĩndĩ yaku no ĩgakinya. Mũtumia ũyũ nĩauga hihi mathĩna make manjĩrĩria thutha wa mwaka mũgima nĩgetha agĩtuĩke wa kũrwara. Ngiri 30 iria akĩrĩhĩtwo hĩndĩ ĩyo rĩ, gathĩna kanini no gatũme ũteng'erere, kana irio cia mũthenya ũmwe no itũme ũthũkangie muoyo waku, nĩguo nĩ andũ aingĩ mũno makoretwo makĩrumana online makariganagĩrwo nĩ kawega kanini mũndũ aneka. Mũtumia ũyũ nĩauga atĩrĩrĩ, anahoerwo before nĩ mũtungatĩri na akahona. Sister yake arĩa marĩ a nyũmba ĩmwe ona atamũĩ, kwaria na thimũ tu anahoerwo na agetĩkia Ngai na maũndũ make makahona. Ti mũtungatĩri Maina ũhonanagia, no Ngai no ahũthĩre mũtungatĩri Maina nĩgetha mwĩroreri witũ atuĩke wa kũhona na maũndũ make matuĩke ma gwĩka atĩa, tondũ nĩ tũgĩkoretwo tũkĩona mũtungatĩri Maina akaria maũndũ na mangĩ makahinga, nĩguo anaria maũndũ niĩ nginya ngarigwo macio no magakinyanĩra. No tũikarĩte thutha mũtheri tũgacoka tũkona haiya nĩ makinyanĩra, ũkaririkana haiya mũtungatĩri Maina nĩ augĩte. Na rĩngĩ ona niĩ nĩnginyagwo handũ ngauga kũrĩ ũndũ mũtungatĩri angĩaria uge hau nĩ atũhenia, no gwathianga ũkona nĩma mũtungatĩri ndorĩte njĩra. Niĩ ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ndaigua rũgano rwa mũtumia ũyũ na nĩ rwahutia mũno, tondũ niĩ nĩ hunjagĩria andũ kaingĩ na ngamera kĩrĩa wahanda no nginya ũkagetha. Andũ a Ngai reke twĩrute kwaragia maũndũ ma bata na ciugo cia bata. Mũtungatĩri Maina, Reverend Maina wa OTC, nĩtũĩ nĩ ũkwĩrorera video ĩno na no tũkwaranĩria na thimũ nĩgetha mũtumia ũyũ atuĩke wa gũikara thĩ nawe, atuĩke wa gũkũhoya mũhera nawe ũkĩmwĩra ciugo iria ũkũmwĩra. Eroreri nĩ njũĩ nĩ magũkorwo meroreire metegereire tũkamarehera hihi mũikarĩte thĩ na mũtumia ũyũ mũkĩaranĩria nĩgetha ũtuĩke wa kũmuohera, na no twĩre kũigua atĩrĩrĩ, kando na ciugo ici ithuĩ twaria cia andũ kũhanda wega kana kũhanda ũru rĩ, we mũtungatĩri agatwĩra atĩa, akauga atĩa igũrũ rĩa mũtumia ũyũ. Na no twende mũtumia ũyũ ũngĩkanathi maũndũ maku magĩrĩre ũhone na Ngai agũcokerie muoyo waku na thayũ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũgacoka o haha nĩgetha aya eroreri mamenye atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ wohanĩri na nĩ ũrutaga wĩra, nĩguo nĩ kũrĩ wohanĩri na nĩ ũrutaga wĩra. Kĩbindi twĩrĩga wĩ kana mũtungatĩri maikarĩte thĩ na Timo nĩ augire
nĩ ũheire andũ nĩguo no ko ndũkĩroreire nĩ ũheire andũ na kaingĩ nĩ ugaga nĩ ũheire nginya arĩa maramũruma naki no nĩ ikinya rĩega woete na no twende ona ũcio ũngĩ ũcio rũga ena stroke uga ena stroke amĩrũrĩte gwa kahinda kaigana atĩa yake anyitirwo nĩyo last year but kĩhinda-inĩ kĩu na kĩhinda-inĩ kĩu we nĩ mwaranĩirie nake ũkamwĩra nĩ woete ikinya ta rĩrĩ rĩa gũka gũcaria mũtungatĩri na sister yake no twaragia nake tondũ nĩ mamũinũkirie gĩcagi ciana ciamũtiganĩria o nĩ inũkio ciana ciake ciamũtiganĩirie akĩinũkio gĩcagi sister yake arakwĩrire atĩa aranjĩrire rĩu ndĩramwĩra he kaũndũ twekire aranjĩrire ndaigire story icio no we ndetĩkagĩra kuga ciarĩ cia ma kana ciarĩ cia maheni ndamwĩra niĩ ciakwa nĩ kũrĩhwo twarĩhĩtwo we rĩu ndĩndiũĩ kana warĩ ũhoro wa ma tondũ nĩatuga nĩ makomire nake ndikiũĩ arwani na agekĩra nĩguo ugaga ndamwĩra niĩ ndĩreciria gũthiĩ kũhera nĩ ũramwĩrire amũkinyĩrie ndeto ĩyo atĩ we nĩ ũtuĩte matua ma gũthiĩ kũhera tũngĩrĩkia haha no waranĩrie na sister yake ũkĩmũria kana we akĩmwĩra we ararespondire atĩa tondũ nake no twende kũigua rĩrĩ rũgano rwake na nĩnjũĩ mwĩroreri-inĩ wakwa eroreire haha twĩna andũ aingĩ mũno meroragĩra mũtungatĩri marĩ nja wa bũrũri na arĩa angĩ marĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya kũrĩ aingĩ mũno matũhũraga thimũ matwĩra niĩ mũtungatĩri nĩ ahoeire na maũndũ makwa magĩthiĩ sawa niĩ mũtungatĩri ndĩmũĩ kuma ndĩ o mwanake mũnini ngakĩmwona akĩhunjia harĩa OTC koguo nĩ ona ingĩkĩaga kũmũhe gĩtĩo nĩ ngũhe mĩaka yake ĩrĩa njũĩ ya ũtungata na njoke ndĩmuoyo ta mũndũ atĩ arĩ o ta mũndũ no akorwo nĩ arĩ na ngoro ya marakara no ehĩtie mahĩtia mangĩ na o ta ũrĩa niĩ nawe tũhĩtagia twarakara kana twĩka maũndũ mangĩ mũtungatĩri no mũndũ gũkorwo ona gũtuĩka atĩ no arahũthĩka nĩ Ngai nĩguo no twende kũigua ũcio wĩna stroke onake angĩkanakinyĩrwo nĩ ihinda rĩa kwenda kwaria o kũrĩa agakorwo arĩ gĩcagi kĩu agakorwo arĩ niĩ na media ici ciothe ciĩ haha na timo haha nĩ tũgaikũrũka nĩ tũgathiĩ kuo kana nĩ kwambata kana nĩ gũikũrũka na tũthiĩ onake twaranĩrie nake na onake twabatara gũgathiĩ na mũtungatĩri kũu no tũgathiĩ kũu na mũtungatĩri koguo nĩ wega ũmũmenyithie angĩkorwo nake nĩ egwĩtĩkĩra kwaria ithuĩ nĩ tũkuoya ithenya rĩu nĩgetha tũtuĩke a kũrangĩra tũtirĩ haha nĩ ũndũ wa o mũtungatĩri Reverend Maina tũrĩ haha nĩ ũndũ wa nginya atungatĩri arĩa angĩ othe makoretwo makĩrumwo gũkũ nenda-inĩ cia mohoro tondũ harĩ mũndũ ũmwe wahĩtĩirio nĩ mũtungatĩri fulani no nake okaga kũruma nginya aya angĩ othe ndarĩ handũ endaga kũmona nĩguo rĩu nĩ wega nĩ ũguo waitũrũra ũraigua atĩa nĩ nguonete ũkĩrĩra ũgĩita maithori thaa ici nĩ wahorera ũraigua atĩa wĩ sawa rĩu nĩ ũretĩkia nĩ ũkũhona rĩu tondũ rĩu nĩ weitũrũra mũtungatĩri nĩ ũreciria hihi nĩ akoya ũndũ ũcio na itherũ kana nĩ akaũ ũrona atĩa atungatĩri aya makũheire wĩra ũcio wa gũthiĩ gũthikĩria Reverend rĩtwa ũngĩmera atĩa ingĩmera na ĩkorwo nĩ wĩru maramũiguĩra rĩ kĩrĩa mũndũ ahetwo nĩ Ngai ona ũngĩgeria gũthũkia gĩtingĩtuĩka gĩaku na mũndũ mũrathime ona ũngĩgeria kũmwĩka atĩa ndangĩgwa tondũ after ũrimũ ũcio wothe twekire kanitha ndwagũire kanitha nĩ akire nĩ arĩkirie ona tweka mau mothe twekire rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũroneka tũrĩ andũ aritũ nginya onacio atungati acio aratake othe wĩru wa ũndũ kũgiria Maina ahũthĩke nĩ Ngai tondũ Ngai amũrĩte Maina ndangĩgarũra atĩ amũre mũndũ ũngĩ kĩrĩa amũhete gĩtingĩtuĩka gĩake after mau mothe twekire gũtirĩ kĩndũ twangĩonire kĩrĩa kĩ kĩa Maina gĩgĩtuĩka gitũ twarĩmĩnire ũrĩa tũrĩ ngwĩciria Jeffa nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria niĩ ndamaka timu atĩ gũkorwo atĩ mũthuri nĩ augire kikulacho kingoni mwako na atĩ nĩ ũguo nĩ atwĩra atĩ no onaga mũtungatĩri na arata ciake arĩa marĩhanire na no kuona mũtungatĩri ndarĩ amenya nĩo marĩhĩte mũndũ ndaugire ona twamĩti nake ndikũmwĩra tondũ nĩ ahoyaga Ngai nĩ ekũmũteithia ndingĩenda andũ mangĩ mena ũndũ mangĩngera ngwenda na ũcio ũmwe nĩ oĩ mwana ũcio wakwa ũguo ndingĩenda thũkĩrie kairĩtu kau gakwa inyuĩ nĩ mwatũmanĩte tondũ nĩ mũgũkorwo mũkĩrorera rũgano rũrũ ona mũtungatĩri atarĩtie mũtumia ũyũ ndanoka kũmwanĩka ndarĩ handũ amũgweta rĩtwa na ndarĩ handũ na nĩ arauga ndangĩenda gũkorwo akĩmũrehera mathĩna nĩ auga nginya kamera-inĩ ndekwĩra mũtungatĩri koguo mwĩ safe ihinda rĩanyu rĩngĩ kanekinya rĩa kwĩyumbũra no mũkeyumbũra nĩ mũgacaria mũtungatĩri
koguo mutumia uyu aheo thayo uria muiganite we na family yake na maundu make mothe kuria guothe channel iria ciothe aritie mutumia ndanoka kurera haro na channel o yothe kana channel one na mutungatiri oka ni undu wa thayo wa ngoro yake ndari handu agweta channel ya mundu auga maria me ngoro yake nigetha ahuthirwo nowe ui mwikiri wa kiratu niwe wi haria kimuhinyaga giake ni kiarikia kumuhihinya na nĩ rucio neuga atirire keru akirute gitige kumuhihinya rigi nĩ rucio ndanoka kurera haro na maundu macio mothe aria haha ti murugamo wa any channel haha ni murugamo wake we mwene na ngoro yake nigetha ahonie nguraro cia ngoro yake niguo rucio mwiroreri ngwiciria tukurikiria hau na tukwira atiriri muthenya wa rucio tondu rau ni gutukire ni tugucarania na mutungatiri nigetha rucio tugagiikara thi nake tukigwa atiriri na kungihota tucamania na mutungatiri me hamwe na mutumia uyu ni agutuhe tukwari nake ni agutuhe direction nigetha tuikare thi na mutungatiri hamwe na mutumia uyu tuigue makaraniria atia makerana atia nawe mutungatiri wirorera video no ngoro yaku ikiororoe na tondu kiri muhunjia wa kiugo giki ngoro yaku igitikire kuohera mutumia uyu na Ngai wa muoyo atuhotithie kuohanira na guthi na mbere inyuĩ na inyuĩ mukuona inyuĩ murumanaga ugikigwa ni ukwenda gukihinguka ngoro na basi tutikire hau screen-ini nduhure namba o yothe hau ukiuga atiriri ni ona nie ningikoretwo ngikirumana no kiugo maria ukigereire agikorwo ni ukigethete mawega ugithio na mbere na kurumana agikorwo ni ukigunete uru hau ri ugiuke ukiandike hau ukiuga atiriri ni ona nie ninginyite muico ni guthingimanite ni ngwenda kwaria na mutungatiri kana ona kota mutungatiri uyu tunaririria haha Reverend Maina o uria ukirumite ukiuga ni ngukienda gukimwariria tondu ndagithirio no na maundu makiagirire na to mutungatiri kuri andu mariiria andu kuri andu mohanite guku twiriga guthie na guku ngurunga iria ciahoyagirwo na guku tugikora kuri andu mathiaga ku nginya kuoha andu makandika maritwa karatathi magaikia gacuba mundu ucio agakorwo ni akuhoire maundu moru we ugatura Nairobi no caragia mawira ndukamona tondu he mundu wa kuohire agikia macuba tukirwo to andu othe mathiaga mahoya mathiaga gukorwo makihoya wega kuri andu mathiaga kuga atiriri uyu riu ni atongire muno ni atige gutonga ndu ucio ni wega kwihoyagira na kwendaga maundu mega agikorwo uri umwe waria mahoyagira andu maundu moru na weigua na weru ni ukinyite muico mathina no gukuhatiriria makuhatiririe ukigeria kurugamia aria angi ati we utonga ugakora no guthina urathi na makiria ru nawe witikire ati ihinda ria Ngai ria kinya ni ria kinya uyu ni umwe na before Ngai agukinyitie haha ugoka kuriragira haha ukiugaga maundu maria Ngai akugereiria ri kana mathina maria ugereiria ri ni hinda wite kamucemanio no thondeke njira ndu ucio ni manyende muno ntago Mwangi Muthoni kana Jefferson kuma kwa Mururi TV na mam tugukwira I shall be well oguo we iturura ni njui Reverend ni mukwaraniria tukumurira thimu twarikia show ino koguo mweterere tukumuhe the way forward twaranithia na mutungatiri atuhe direction atwire kana tukacemania mena mam kana no mam ni aguthi maranirie no tukumu update na tukurikiriria hau na nie nguhayaga na giteo o ringi angikorwo werorera video citu na ndurira subscribe o kuria urarorera uri utuike wa subscribe na uhinye notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na kwerorera nie Ngeto Timo Castro nginya ihinda riu ringi bye bye tunawapenda sana.